Tũrĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ tabarĩra-inĩ ya kwĩbanga na haha nĩ harĩa tũkoragwo tũkĩaria ndeto iria cia hakuhĩ mũno cia mũciĩ. Kuko angĩkorwo nĩ wĩhe mũndũ wa hakuhĩ nawe ndũkareke orĩrwo nĩ tabarĩra ĩno thĩ, nĩ wega kũmwĩra ahingũrĩre ceceni-inĩ ya Kameme TV. Njĩtagwo Mũthoni wa Gacuri na twĩna Pastor Jane Ndagĩtarĩ Kĩmani na Bishop Harrison Ng'ang'a wa kanitha wa CFF na Madam Gladys Chania, na tũrathiĩ na mbere na ũhoro wa kwara mĩthingi ĩgiĩ kĩhiko na he handũ tuma na noho tũgũcokereria hihi rĩ na no nyende hi Bishop akĩgwete hau nĩ itugĩ irĩkũ ici cikũrũgamia kana nĩ maũndũ marĩkũ marabatarana thĩinĩ wa kĩhiko gĩkĩ. Rĩu amona kĩo nĩ orania na nĩ ingĩra thĩinĩ wa kĩhiko nĩ maũndũ marĩkũ megwaka kĩhiko gĩkĩ. Rĩu ũndũ wa mbere nĩ atĩ mũndũ angĩhikia mũtumia na aciari marege kũmũrathima rĩ, nĩ akoragwo na mathĩna maingĩ ũhiki-inĩ. Na kĩrĩa gĩtũmaga aciari mage kũrathima mũndũ rĩ, nĩ tondũ kĩbanga ndwa mainibobire, yani ndwa mekĩrire ho. Rĩu rĩrĩa woka wamekĩra ho ũrĩ mũcerere rĩ, wamekĩra ho mauge marohĩtie mauge ca. Rĩu thĩna nĩ woka ndũmarehagĩra mauge ca. Na tene thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ na tũtekwamba kũrora ũhoro wa Bible, mũciari nĩ akoragwo na say harĩ mũndũ ũrĩa ũroka, tondũ nĩwe ũkũmũciarĩra Wanjukuu metagwo atĩ na gĩkũyũ na gũtirĩ mũndũ ũtendaga kũmenya gacũcũ gagakorwo kahana atĩa, gakorwo na mĩtugo ĩrĩkũ. Koguo haha nĩ raiti ya mũciari aheagwo raiti ya kuga nĩ wetĩkĩra kana ndũnetĩkĩra. Koguo mũciari onagwo tene ti kũmuona rĩrĩa mũtumia ena nda kana rĩrĩa agĩire kana kana rĩrĩa arĩkirie kwĩrwo nĩ woka gũkũ mũciĩ rĩu wĩ mũtumia wakwa nĩrĩa arerwo rĩu ũcio mũciari ndarĩ ci na ngĩhĩtia uge ci nĩ kuga rĩu kuma hau maithori nĩ mambĩrĩria twakĩũria kĩu tuorio gĩa kuma na haha rũgongo ũcio uga atĩ wazazi walikataa mke wangu amũtwarĩire marĩa cerere nao makĩrega. Na rĩu kũmaiguithia metĩkĩre megũtũra marũgamanĩte ũguo nĩ twaregire. Koguo na maigua kana nĩ karahĩire nĩkĩo karahĩire karorwara nĩkĩo kararwara. Rĩu ũkona nĩ kũingĩrire ndo maingĩ ona tũtoĩ. Rĩu koguo mũthingi ũcio wa kũmenya mũtikathiĩ kũnene mũtambĩte mũndũ arĩme haha atanarĩma harĩa nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata. Na nĩgetha ũhote kũmenya atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ twathiĩ nake mũciĩ rĩ, mũtumia ũyũ angĩkagĩa mbeca nĩ akandiga. Mũthuri ũyũ no agĩe mbeca ethe mũtumia ũngĩ kana andige, tondũ ndeto icio nĩ cimenyekaga tene. Ũngĩrora mũndũ ũrĩa areka mbeca iria cioka nini, ũrĩa arauga ũhoro wa mbeca, ũkona rĩngĩ mũroranirie mweri ũyũ ũrahĩtũkire na mũrehanĩire thĩna ũhoro wa mbeca, mũkarehanĩra thĩna nginya mũgeta mũndũ ũngĩ amũteithũre. No nyende gũkũria atĩ Bishop tondũ nĩ njũĩ hau noho gũtarĩria nĩ njagwo nĩ kũmenya ta rĩu mũirĩtu ũyũ nĩ agwo nĩ kũmenya mĩonere ya mwanake ũyũ ya mbeca ho nginya nĩkĩo ndĩrauga icio nĩ indo cia mbere cia mĩthingi, tondũ ndũngĩhota kũikania na mũndũ ũtoĩ kũrĩa arutaga irio. Nĩ ũratwarĩria ndũngĩhota kũikia mũirĩtu ũtoĩ kana nĩ arĩ wĩra kana ndarĩ wĩra, tondũ mwahota gũkarutania wĩra, mwahota gũkarutania mbeca icio ũrĩa ciũkaga. Koguo mũndũ akĩũria mũndũ rĩ, nĩ wega mbere nĩ ngoro, ngoro nĩ ĩrenda mũndũ ũrĩa ũguo ahana. Rĩu kerĩ rĩ hakiri nĩ ndĩrenda ũguo ũthiũ wake ũhana, nĩ ndĩrenda kũrĩa arutaga mbeca. Ũraihu wake nĩ mwega, andũ nĩ matiganaga nĩ kũraihu amwe no ũngĩ gũkuhĩa, andũ matiganaga nĩ tũigana ũũ. Ona kũrĩ mũndũ ũkũigua akiuga ni mũndũ ũyũ nĩ nyonaga arĩ mũiru mũno. Rĩu ũkona rĩu matiganĩra tũndũ ũtangĩ na matigĩcokagia ũndũ ũnyũ atĩ mũndũ agĩkĩa na gũmuri hĩndĩ ĩyo nĩyo mũndũ aroraga age. Ta rĩu niĩ ndĩ na mohiki ta 10 ma pastor atumia matigĩte athuri yao, na nĩ ngeretie ũrĩa ingĩhota kũmateithia gũikara na athuri yao. Question nĩ ĩkoragwo ĩrĩ rĩrĩ, mũthuri wakwa nĩ wa mĩaka 50 na nĩ ndĩ 30, niĩ ndigwĩtĩkĩra. No nĩ wona makĩhikania mũthuri arĩ na 30 kĩndũ nake ũyũ arĩ na 20. Koguo rĩu mationekaga mena difference. No rĩrĩa mũthuri agakinyia 50 nawe 30, hau nĩho rĩu mũndũ augaga aigua biringi rĩu niĩ nĩ ndaigania, tondũ rĩu niĩ mũthee tũratwara nake handũ andũ makĩthi kũnjũria baba wanyu kaĩ nĩ atĩa arakwĩra. Rĩu koguo mũndũ endaga ona wakorwo nĩ waikio nĩ mũndũ wa mĩaka mĩingĩ rĩ, ũkarora tene rĩrĩa agakorwo ndĩ 35 agakorwo arĩ 60 nĩ ngetĩkĩra ũgatiga tene, tondũ atumia acio ngeragia kũmaiguithia makanjĩra rĩu niĩ rĩ angĩkorwo harĩ mũnjico ũngĩkĩka acoke na thĩ njirĩ rĩu no tũthi na mbere. Rĩu nĩ kuga hau nĩ ahingwo kĩhingo
fiu koguo andu magikoma matiganite kuma miaka iri guthi na mbere ni makoragwo na difference ya meciririe uria meciragia guoka problem uria mukumisolve ni tore ru turi haha problem riria irareho ni andu acio ri turamisolve na age itu na githomo gitu na understanding itu uguo noguo gwikagwo marriage mundu uria wonirio wa mbere ni anyitaga ndeto kuri uria uronirio wa thutha koguo no murehanire mwaki utari woneka na riu nduke mundu uria mukuru ri kiriekaga ri ni kuigua uria ungi ari na wana na keo munini ri akaigua ta ara supervisor areka ni gikuyu turaria akaigua ta aranya faro ta ri nyabara inyumba ona nduri na si wauga werwa atiri ngwendaga mai mahana ona nona ungianywa macio ru tukarutania mai tondu riu uri ungi ani arenda kuona nyimbo hari TV ni uri ungi arauga reke tuone ciaca uria cirathie thiini wa thi niguo bishop Pastor twira riri ituge ici ingi bishop ni arehe uhoro mwega muno uhoro wa mahinda moria mundu aguo ni kuhikania ni batie kuhikio ni muthuri kana mundu kairetu kanini ni gabatie kuhikio ni mundu mukuru ni gatukuga uhoro wa wendo Kenya begwete kaundu kamwe ongicokagia kiuria kiu o kaundu bishop agweta kegie besha besha muno haria cirehagira thina ni kwaga maono tondu muikara thi muthingi wa besha counselors ni tugite na maundu maingi muno marehete ndigano ni undu wa besha no kona andu ahenderia monanire na makiendana ri matiikarie thi mageciria atiriri wina besha wonaga cigana nyonaga cigana no tote kugia na maono moria tungika kioneki gitu kia mucio miaka 5 eguka ri kiha tono muikare thi muge ru turi akombori no ni undu akare rona akare ni na ni ndirona tungihota kuhonokia ri besa icio twakugura kia kiu thutha wa miaka 10 twagwaka besha cingiaga gwikirwo maono cinyike kana cinyinyi hindi ciothe ni cirehaga thina na njuga aria mahithaga besha iyo yaga kuhikania ikoragwo injaganu tondu icio besha icio cithieka maundu matagiriire koguo muthingi wa besha ni wagirigwo ni gwikirwo hinya muno mundu akamenya kona atiriri we wona besha cigana otoguo toiga ni tumenye cireima ku ndugakone mundu hurire ngeta no makiria yo guo besha ici we na cio ri yaku na yakwa yatukana na ni gwariwo tondu atumia ingi metikitie atiriri ya muthuri ni ito no yakwa ni yakwa gutire hindi mugathie na mbere mungiari uguo muguturwo haria mwari na kungikorwo kona ni ukorwo na maono ate muthenya umwe Ngai ni akamwambaragia ri no nginyagia bia cianyu cingihikania na kio ciahikania nake ndakorwo ni wa njohi to mutumia ngirora akona muthuri ndamunengera mbeca eguthie cinikiririe njohi ri ni egukia gukimune kana agakiona ona ciake itithomithagia ciana kana thikũ ici ni onire wa njiko ucio ni iba ena gacuri kana gaku wagokona anga muthuri aku ni amugeithagia muno no muhaka hagie na kwihokeka ucio kiu ndikio gitugi kiria ndorete ati kwihokeka ni kwa vata kihiko-ini kwihokeka kwa waiga gitugi kia bishop ni agweta besha andu macitamburukie maige mutumia haria araruta wira ni agirwo ni kuga ni nyona ciringi 100 eni na itemwo cigana-ine tondu reke ngwire mbeca ni ciagirwo ni kuvangirwo citiitemo cigana-ine kana itaigana-ine uria njugana niguo twikaga tukigia na premarital counseling ni twenda kumoria atiriri thiini wa mbeca ici gutitwika ati ndona tigirwo kindu ici ni ciaku cia muhuko ici ni ciaku cia muhuko ici ni percentage ino ri ni amaono maria mwina muta family hi ni murenda kuiga tuvuri tumugatodie mugie na kagombe ibo ndona no maono ono ni ciringi ciake 300 gutira makania to thiku icio natumie marona nyingi kuria thuri Gimo ni kuona mutumia hiye na wega munene kwa muthuri. Niguo ni tuguka hau Pastor Jane. No nyende gukuria terere wa Shania tondu ni njui atumia ake avu ni magigucuthiriirie. Ngakiuria terere atumia haha ni marathukuma mbeca na ni ciagayanio. Mbeca ici ni ciagayanio. Ciaguo ni kugayanio undu ciganaine. Mutumia arute 50 getha njurie bishop atiriri athuri kanitha-ini kana guku kungi na muturire-ini ri responsibility yao muciini ni iriku twire mbeca na ni turahutiriria tondu no turiariririe horo na njira njarie tabarira-ini ingi.
Reke njuge uhoro wa kugayania mbeca ri ndigwiciria ukaga literally uyu wa kugayania mbeca gwiciria thiini wa kihiko ni mwagio ni guikara thi mukarehe metha-ini mapato niguo maria marauma okuri mundu o mundu aikorwo ni budget ya maundu maria murenda gwika na mibango ya maundu maria membere kutagura properties na kina na kuringana na we wonaga kina nyonaga kiri niguo tukota kurehe metha-ini tugakiruta bill sheet ira cieho na tukaja guthondeka maundu ma properties na nikionaga mabururi maria mathiete na mbere thiini wa mibango teo ta Rwanda na maria mangiri mwarikia gwika oguo ri ona mwagura property ri ni mukuhota kumiandika 50-50 tondu ma contribute metha-ini hamwe ona ko ndarehire kibao na ukirehe 80 ni tondu we 80 nicio wari nacio na ndari na kibao wanyita no twagura property ni itu tuithueri na ikoro ni itu tuithueri ri koguo ni ya Jeni na Maina kana Jeni na Kamau wanyita na joke juge ogo Bishop Jeni Ouga uigerereku ucio niguo ukurehe ukinyaniri wa kindu twitaga integrity na nigetha andu makihikania makamenya ati urari single hingo mbere muhikanitie no mwarikia kuhikania mukamenya ati ni mwatuika ona property ya society toye ni mukurehe ciana na nikyo twina mucie no wanyita nigetha kiko kikinyanire wega no nginya mukoro mwi role models ya maundu ma kuigiririka nigetha maundu mara mureka matika affect andu angi tondu mwaje ku affect na enyewe kwa enyewe muku affect aciari ya Jeni aciari ya Kamau na ciana cianyu uigiririku ni kindu kia bata thiini wa kihiko ndienda tucoke hari ituge Bishop tukorwo tukiaria he nondu ugutwiraga uhoro wigie ituge na wako wahuti uhoro wa andu menye kwanyu na nijue Pastor Jeda ke no gutuhe gitugio kingi na Gladys twiri atiriri ni gituge ki andu mamenya na ri marikia kumenyana ni gituge kiriko kingi ningi gucoka kurugamia kihiko giki andu magirikia kumenyana na mathie kwa muiretu mathie kwa mwanake na matuike satisfied yothe andu ni makabanga uhiki na kuri andu mabanga wa kienyeji kuri andu mabanga wa kanitha na kiria gituma tubange uhiki wa kanitha ri ni tondu tukuhota kurehe andu othe aciari na ni meguka hamwe no riu kukiria andu makiprefer gwika uhiki uri ungi no riu kuma hau ri twarikia kumenyana wira uri ungi ni wira wa details cia muturire nigetha mutikana hikani ukore mundu ndendete gwithamba riu ni ho riu andu magia na tumicemani atete ni etagwate na gikuyu tumiaranirie nigetha riri mundu akuhe umire naku mukaraniria riu tondu ni mwarikia maundu maria maritu riu haria hacokaga ri ni handu kwenda kumenya tu details tumwe twa life niguo gukira mugathie mukinye nyumba waroro uria mundu eka na nguo iria rutoria eka uigwe biu ni wakua ngoro riu koguo riu nikio andu mambiriria kubanga mithingi ino ni mambagiriria kwenda kumenyana makiria uhoro wa meikarire muturire indo iria we nacio ri wako ni muiretu indo iria muiretu ari nacio ri twagia na nyumba tuguikaraku torege mwana ke arenda maikare Islam muiretu nake aratuite be ahika agathi guikara kuna na no twagio mundu mwathi ikare na kuna ule ngeikare Islam haya ndirenda gatuikare twethe nyumba ya ukombora nie ndirona twethe kia twake riu hau ni andu maragiriria tundu tu nigetha mamenye muthenya tukana kinye wira muiretu kae woka gwako tari kindu na mutuira hamwe mutire mwari atiriri ni agoka na TV niago na rege no wathire guciona ukiona kwina woro unity koguo riu kamenya bas woro unity ni ingi na keri ni ndore ni mami wao nyamundu ukine ithe ndurahika riu no ona ni agucanirio riu tundu tu ni tu andu makariria kurora ni matikana rehanire thina tondu ringi njeterire TV ino nene yukuonayo mundu acoka kana ithanduku okabika wamuria riu nyumba ire uraikara kwa my brothers ni maragayanire riu ni ndarigwo ni atio hana we ukuona ni mambaniriria uri ungi nake okaga na indo nyingi muno agoka na TV ciake na indo nyingi nginya nyingi kwi muthuri ukaigwa muthuri agwa riu ni ici ndigacihuthira ucokie kuria urarutire niagiri muthuri niagirirwo muthuri niagirwo ni kwa indo cia muiretu ure ikaragia negwo ni gwitikira ciuke tuigia hamwe hau niagirirwo kandagirirwo ni me kuiguanira ni ho twaragia communication haya kuri muiretu wahikire na nyumba kurite nyumba nene pio ina compound
Riu koguo na riria tu ni morani twamenyire kijana no ateithika ni mwage nyumba we muthenya wa hikia mwithia riu ni ri ni ngomborete nyumba handu na komboria nyumba ya mabati mwana na muiritu muiritu mwanake ya rumu ithano riu guguthia atia mwiritu wagi ni gwika atia riu hiki ucio no wathuka tondu riri magiro ni guikara tenethi mera ni atiriri ndina nyumba ukwe nigetha wakonda mienda ri twirane tene kana ni tuguthi na mbere ngaikara ya mabati riu koguo tundu twikagwo courtship-ini courtship ni haria turaneirie hau ni wandu maragio horo makario hau niho mwana kiugana na nie no nyende rukanekere mubuto gukira mutumia acomoke muthenya umwe thoko na mubuto uthio muhure kana wambiririe kumuchambia kana kumuthuki ndetu ciaragirio hau na hau niho munake mundu athimagwo riu uhoro wa njohi witikitie ati uhoro wa waini uhoro wa gacunje ga 10 karia karutagwo kanithari ogwo gukira tuingire nyumba mutumia akagwana nie ne ici mbeca ndiratigitie ri ni cia gicunje le yera mbeca cio ni twamenana tutiekerire muthingi tundu turu twikiragwo hinde ya kurania na gwitikanira. Pastor Jane ngwenda warie horo wigie kwaraniria thiini wa mucii tondu niho ndiraigua ru bishop turi kwaraniria gituge gike gia kwaraniria we muthingi ni ngiuga atiriri kwaraniria kwanjagiririo haraihu tondu hindi iria wathii woria muiritu ri kana hindi iria mwanake etikira muiritu ri hau uri ni manjitie miario na ukuona maita maingi andu aingi airitu he uria mabundithitio kwa aria meragwo ndukarie muno ndugatume mundu ya kumenye muno na he itumi citiganite na mbe muhi tondu he mundu mari ndugu akiiturura na akimutiga kana mwanake na mundu mari ndugu agithia akiiturura na akimutiga wako mundu ta mau makwaranirie no magie na mathina ni undu wa tundu tatu no uria kwagiriire ni ati mwaikara thi mukeiturura uria ngoro ciri ndukehithanire na ndukahenanie na ndugaitue mundu utari tondu maita maingi ni ukuigua mundu akiuga ni ari indo atari na ndukae kuigirira maundu matari maku ndukarie maheni ndukahenanie ukawe uri tukumenya uka ogwo tarie tondu hindi ri ukahenania mundu amenye ni wahenanirie uhoro wa gukwihoka ni ukehera akorie mundu angikone ahenirie ni mariko mangi atahenetie na ni njugaga maita maingi to mundu matwanorio na kinya hiu kameme-ini kana kundu kuingi ungikorwo wina mwana na we muiretu ndukahithe ate wina mwana reke mundu uyu akumenye ogwo tarie okuma muthenya wa mbere niguo rita riake kana rita ria gatatu mugithi guikara thi kwaria ri akorwo akimenya ng'ania aikaire no ni ukunjitikira reke amenye irema cia muturire waku iria ario muhaka angikimenya amenye wathe wa muturire waku uria ario muhaka angikimenya niguo amenye atiriri kaundu taka kangi kana ibuka haria mbere ri wa gukorwo hiwe na roni na ni kuremete kuriha onage ni unyitirwo ni stress muhe maundu ta macio iwe na biashara waneka na hihi bado biashara ndege watiriha nega na mathina ikoretwo namo reke mundu akumenye ogwo tarire makiria yogwo ukahota kwihingura ngoro na kumwihoka na njugaga atiriri kureigitu muthuri ungikanenda akuhe ndeto ciake ndegukuhe na muthenya wa mbere no hindi ria akuheri tuika mundu mwihokeku ungikana tuika kwagia na gathina uri muga ona githe ndwanjirire wanagia na mathina ta maya athia akehinga nehinga kirimanaga ki niendaga mundu angihota kwihoka na ndeto iria ciake aritie na mwanake ucio kana muthuri ucio angika kuona mutumia wakwa ni aranjihoka ona maundu marituha ndakaconoka ni kwiyaura totari ni ukuona kuria athuri ingi muno moraga mawega mathiraga muthuri ucio negukira rucini ni avutirwo wira no okira agathia gatinda komete haria jivanji kana kuria kungi to ni araremwo ni kwira mutumia wake atiriri wira nditoirie ni ona hihi ndamwira wira ni ndavutirwo ne kunyuma gitio
koguo hari na kuhinguranira ngoro no mwaka akona gitio no muhaka mena yege kogona gitio ati ndeto iria ndakwira ndugucihuthira kuhura nacio hindiga maundu marituha ugatuika wa gucikua na wendo niguo Pastor Jen no hore wacania tatwire muira njoete ndumiriri cigana ona ciegie na ndiona andu ni mathiete na mbere na gukiaria na ithue utwire atiriri ndeto ino ya kwaraniria thiini wa mucii na maundu-ini ri na makiria taru mutumia ni akioire karoni na ni igirire ngumbato ni oire roni muthuri ndanamenya muthenya umwe muthuri akaroka igeka atia indo ciao igatahwo mwagiru ni kwaraniria atia riria muri thiini wa mucii gwiciria otogo turathi tukiugaga tungihota gutuika andu akugia uigiririku noho ukuhota kugia na communication ya kwira mundu uria ungi ndirenda no na kwoguo ugithi kuya iko kindu taruni wako ni muikarite thi mukona ni murafatara roni ruu muro inyueri na mukona ati roni nurona tuoya tukururiha no wako mwira mutaratara no riu angikorwo we urathi kwa roni weika uterete uri ungi urathi kwa utware ku na mucini wanyu muinyueri kogo no nginya aikorwo githi kwa roni mukorwo ni muiguanire mwina bata wa roni ni tondu mabataro maya na mukari ha roni ruu na njira ihiano kogo higwo ona mungitahwo mugutahwo tondu muinyueri ni mwafero inyueri tondu wa kwaga kana kuhingisha na handu no ti kuga ati niwe wahitiria mucii tondu ningi roni ni wa family ukiwa ni ruko affect mwana we muci ucio ni ruko affect mikarire yanyu ni tondu wa marihi na maundu ta macio kwoguo communication ni undu wothe thiini wa family otora njugire ni uke metha-ini to nginya tutramini table room ona haramu aragira keheri no kono bedroom kwanyu bangai undu ucio na mwarie uria kwagiriire kuringana na mitaratara ire yagiriire na nigetha undu ucio ngikahitana ni mukahota kumaniriria mwinyueri handu ha gwikaniria moko tondu aru maikanagiria moko ni koni muradi disagree kana ni ukora undu ucio mutiabangite mwi hamwe kugo communication miario ni kindu kia bata muno thiini wa marriage kana thiini wa kihiko nigetha twahota gwika maundu maria makinyanire niguo bishop mathina maria marahutia kihiko kia mwaka umwe ri na kihiko kia miaka 10 ri ni mamwe taru andu a me kihiko-ini miaka 50 ri mathina maya mararuona omo ni a miaka 2 ri ni mamwe hali mamwe no ti mothe tondu kihiko kia kiambiriria ri andu aya ni guthomana makoragwo magithomana matioyaine mundurume ndoi kwariria mutumia ni hindi areruta kwaria na mutumia ugakora arariria mutumia tari muthuri ungi mena ke nyumba tariu atumia matieraga street forward matingihota kwaria uguo riu no maririo uguo koguo guti mutumia ungikwira na riu ndina ndai ona ndiragirona ta ndiragire gutiri andu mangiaria uguo koguo ona mutumia no akwire gutiri cukari no ndarakwira uria ungienda akwire na gutiri cukari ugure cukari ungi ukwira na kai cukari uyu ni wa muico uguo akwira ukagura ungi no riu mundu mandanyitaga ukagura ungi rucio ni mundu oragia uranjirire gutire no karakara muno kaigua urungoro niguo tondu nerwo no mutumia ndirakwirire ndirakuweteire akana kuga mwana ri mwana uniform ne thiru ri mutumia ndagikwira na riu rendo ugurire mwana waku uniform augaga na ka uniform ino nite irienda ingi no no gutikujira ngure no mwari mutumia ni kuga ugure uniform ingi riu agakugura riu ni thi miario yo yendaga kumenyeka tene in marriage na riu ni undu andu amwe kuhikania magathie ruraya aria angi makahikania magathie kuruta wira Mombatha aria angi Githumo niho tugite na thina tondu Ngai augire atire thiini wa kirikaniro thiini ibuku ria gucokerithia maathani mundu angikahikania aikare na mutumia wake mwaka umwe atekuma nyumba amumenye mutumia amenyagwo na mwaka umwe uteguthia handu riu ri turahikania wiki igire ukamwira Ngai akurathime riu ntomba guthie tugucoka riu owathi uguo wathi riria ugacoka kuma retire ri uhiki wanyu hana ta wa andu aria marambiriirie tondu riu waka mucii niguo gukora mutumia ndumui wani na mweri ugakora tutioyaine tondu mwoyaine mugitheka aragithi next week riu aragithi next week muthenya umwe ugagiuka ukauga riu mirigo neno ndaritaya nikio wonaga kaingi muthuri athio kambi haria hetagwo mungetho akangetha tondu riu woka mucii wakora kimundu utoi nake woka akwireke nguire tutoire guku utari ku nduguka gutubangura niguo
Pastor Jane turi haria muthingi-ini na ndirenda ture muno ndirenda tuge ni twari uhoro wa muthingi wa mbeca uhoro wa uria mbeca ciaguo ni gukorwo cigitwarithio kana mukiigua no uhoro wa mbeca na ni tukuhutĩtie uhoro wa kumenya kwa mundu uria urakenda kuikia no menye ruruka rwao no menye kuria akiumite na twari uhoro wa kwaraniria ni muthingi uriku riu ningi twagirwo ni gukorwo tukiaririria kuma mwena ucio waku he undu ngugwetete na ni uhoro wa kwihokana yes kwihokana ati mutumia ucio wahikia ni akwihokete kuna na hatige na gitumi ona kimwe giake akwa gukwihoka tondu ni ukuona ihiko nyingi ni irathukio ni undu wa kwaga kwihokana niguo ni ukuona thimu ici twinacio ukona muthuri okire atindire haha thimu-ini muhiki nake mutumia ake nake ageciria atiriri thimu no gake thigasa kiarageria u thimu ona ne kuohora karurigi na kamunyore agithi mbavu niguo no na ruho uhoro wa kwihokeka no njia guthira kana thimu no ikiretwo nyamu cietagwo password nyingi ati soragwo sorwo uhoro wa kwihokeka ukanjia gutweka niguo njugaga ni wega kihiko gitari na uhoro wa kwihokeka mwembe mwikare the mwiyuria atiriri ni haturatera makinya niguo mao kwa maundu matari bata kana makoni maundu mena bata marehete thina ucio no mwikara thi inyuere mwari yari ni mukumenya thina umite ku tondu no mwage kwihokeka undu wigie mbeca muthuri akega ni mutumia kwa ni mwega no ndimwihokeire maundu megie mbeca mwakwihokekaniga maundu megie hii ona kiria egwikaga mathaa make hii ni agakuhenia ndatinda haha na hii ni ukwiritwo imakwangania no kiria kirehete thina muno na kiria twagirwo ni kurikiria ni uhoro wewe muthuri no wihoko na atumia angi kana na iretu angi kana nioneka tongigia na ndugu cia nanja wewe muiretu kana we wahikari no wihoko ati ona ngionona kama umukiaria hatikugia no horo wa kuhura ngoro ni tukumenya ucio no ta mugwa thoguo kana hena maundu muragucaniria ngoro-ini no muhaka andu makoma maimanite ngoro makamenya ng'ania ni ndimwihokete vio na ndige gitumi kia kingituma njage kumwihoka kihiko kiu ni gikugacira ningwiciria ni tugukorwo tukirika muno na ndikwenda ture hau hakwa kwihoka na tondu thikũ ici maundu macio ni mamathukitie uhoro ni tondu ni turaigua riu ni thikũ iria turaria uhoro wa mupango ni ndi turaigua kwira uhoro wa sponsor niguo turaria uhoro wa maundu maingi muno na ni ngwenda tukorwo tukiaririria no ni gwamba kuoya ciuria cigano na tondu mwiroreri witu nake ni arakienda tukorwo tukimuteithia na he mundu wi haha araiga atiriri Pastor Dave Zoo ni pastor andu aria maragayania ciana kuringana na kuria matuetwo ri mukumateithia atia ni wega njoe ciuria igiri ari guo Hi Kameme TV mutumia wakwa ni orire kwa mwari wa nyina na ndarenda gucoka gwake ndarai uria ngwika reke njoe gia gatatu na kia mwisho ni gutugeithia aragitugeithia na gacwira ati bwanangu hakuwa mwaminifu na ikanibidi kuondoka muthuri wakwa ndakiri mwihokeku na angiona no jeherire kihiko-ini na riu ni twaritie nake na tukaiguana no aciari yake ni maregete twaranirie ndeithia igwĩcia ni mwanyita ciuria icio haria hena ciana kugayania ciana hihi uhoro wa kugayania ciana no nyende wa Shania ukorwo ukiwaria gwiciria ni maundu maya mothe maracoka o utaro uria mundu agio ni kugia before athiete kihiko-ini tondu horo wa kugayania ciana ria tondu ni etwo baba u ni etwo ithe wa muthuri wakwa na ciana ni ciaku kana ciana ni cianyu kau ni ka mindset ga kiu tene gitari kiama tondu utene wa wari no taithio no ndo cio wa gutuo ni baba uyu ni maitu uyu ni wa mwena ungi wa muthuri kau ni ka empowerment andu makoragwo magite na koguo no kio ndiracokera ngauga ati ithuĩ twĩ no menya tukunindi ku empower andu aria marathi kihiko-ini ati onokorwo mwana ni etwo mwena uria wa muthuri umenye mwana ucio no waku onoko ni mwahitanye na nyina wa muthuri waku
tia kwenda kurehe rumena ruu hari mwana waku tondu mwana waku ni thakame yaku iria utangihota kwiruta wanyita koguo gwiciria hena capacity building thiini wa kihiko still yendekanaga na kwaririo maita maingi kwa maingi na nikio twina atungatiri nikio twina counselors ni tondu wa maundu mariku wa maundu macio no ningiuga ati umene mwana waku tondu wa mutwa kundu kungi gwiciria ka mindset kau Diego geta kena thiini wako moneka habit kangihota kurutwo out of it to land niguo basa Jane haha aciari ni marega mutumia acoke kwao na mundu wi haha araiga ndeithiai ni twaritie na mutumia wakwa acoke na mucii no aciari makaiga tutikwaria cokeria mundu ucio kiuria kiu ingeba kumuna namba imwe ri kihiko ni gutigana na aciari oria bishop igire tukianjia ne kumba mundu aimaga na tutinaiga ati ni ukumamena no he mataro me kirathimo na he mataro matari kirathimo amen tondu kungikuo kuna inyueri ni muiguanire ri muciari ndari na gaitia kuingirira handu hau ndari na gaitia kuga yes kana no vata wake no kirathimo giake tondu thiku ici ni turaigua ciari ingi muno especially in laws mathiete magakiria mihaka yao guku ni gwathirwo mucii na njuge atiriri nie ingitara muthuri ucio atiriri thie na mbere wake kihiko giaku ni wega mamenya atiriri hi handu ahena ciana ici ni igavatara nyina ni igavatara ithe aciari akuga asa umutiko muya tondu ni ahitirie mwana wituri iyo ti eria yao eria ya giteo guyo ni kirukite giteo kio giture wendo wao ture waku na aciari acio no ninge he haria mategwathira mucii waku inge mwirathi na mbere maiguithanie maikaranie mendane na mate aciari acio niguo hii bishop ri haha nawe no nyende uheane woni waku wigi uhoro uyu nigetha tuigue naguo tondu mundu mwahitania nake no nginya ainuke kwao no nginya mwahitania solution ni kwao ni kuga kumota ne atumia mainuka kwao mwahitania na no ucio ne ndaigua tathiite kwa sister yake kale muthiite kwa sister kwa mwari wanyu ye ucio thite kwa mwari wanyu na no riu ri atumia mainuka kwa ciari ao to no ni undu wa security tondu riu ku no kuo ainuka tangiambiririo ng'ano nyingi cia kuga anga ne araikara na mundu ne areka ati riu kaingi nikio mathia na ku mucii na riu mathie ku mucii gikuyu twekaga atiriri mundu ndathia kumugira ku wiki kana muiye kana uthiire na hau uguo wa muona mwire ukatuhanyuke riu mutumia guthikwa ni kuga ndirenda ngirwo na gitio jetherwo andu moke mangire na riu uguo ni natural gwikago riu ri mundu atiga mwanake atiganaga na aciari to ti arika riake ndangihota kwaria nake agetha andu arika ria aciari aria akamatuma na gutiri mucii ungitumwa andu agima maingatithio kihingo-ini ni mathikagiririo ni ate marau na waciari makaheana uria mari andu makagio makaria kinya magoka makaiguana kana makaremanwo riu koguo undu uria ningi advice kijana ta kiuguri ni ndakahurire aciari thimu kwaragia na mother-in-law na father-in-law na mahegete otone ti arika riake mundu ndaragia na muciari ta mutumia ari mburi kana property mutumia ari gucoka kwa ni statement ya kuhe leu gira official uria kugira naguo tondu korwo arathire na hau ha neighbor hau arakwira ngira we wiki wira neighbor niki urekire no ri wainukite kwao arauga atiriri andu aya agima a gwitu ri matumei gukiyo ndeto eno nigetha nani hote kwiyaria ringi ndaheagwo nafasi ya kwaria mucii niguo